na thayo na gikeno kia Ngai kigie iguru riakwa. Rucini ruru ni rwega tukorwo tukihoya, tugithaithana, tugitikia Ngai uria watwitire, Ngai uria ututhurite na agatwamura, Ngai uria tutigithukanitie na mbara ciothe na uru wothe. Ucio niwe Ngai uria tukwambararia na Ngai uria tugutugiria. Gutiramakania uria thi irakubangira, iguru niragwiciria meciria mega. Gutiramakania uria miri ino yaku ituaga. Hekalu ya Ngai ni theru na ni njagiriru kuna maitho-ini ma mweneo. Rekei tuhoe. Nitwakwambararia we Ngai muthingu, nitwakuhoya muno we Ngai uri iguru muno. We uikaraga kuwi matu-ini kuria tumenyete kwi Ngai. Ni thengio ni tondu wa utugi na unene waku, ni thengio ni tondu wa thayo waku uria uheaga ngoro ino yakwa na ngoro ya muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu ona mwana munyinyi. Thayo ni waku na gikeno ni giaku. Ni thengio rucini ruru muthamaki wa thamaki. Ngai turirikane no tuiguirire tha, no tuhotanire maundu-ini mothe. Ni ndire na hinya na ndire na uhoti na ndire na ugi, no we winacio. Ni uhunjagio gika wega na no uhunjagio gika uru. Ngai kigongona kia matu-ini to niguo kiugo giaku kiroiga. Cieri ni uhunjagia nacio no kegocithia nacio. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru muno. Ni thengio ni gutheria meciria makwa ona ngoro yakwa. Ni thengio ni tondu wa gutheria nginya mwiri uyu wamurite ugatua hekalu yaku. Ni thengio ni tondu we niwe undigithukanitie na waganu wa mithemba yothe, na we niwe unjohorete nga ugacituanga cia mawaganu ma thi ino. Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio. Ndekera mawihia na mawaganu makwa Mwathani maria mangikiria nginyanire moko-ini maku. Ririkana ndi wira wa moko maku Mwathani. Ririkana we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Niherete mehia na mawaganu ma muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Ni tondu tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia, no horo waku wa ma nduri thiini witu. Ririkana twi wira wa moko maku Mwathani, tuthambie tuthere no tuiguirire tha. Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana ngoro ino yakwa na meciria makwa ona mwiri uyu wakwa. We niwe unjui Ngai kigongona kia ma. We niwe ui gitumi kia unjite na uthure na unyamure. We niwe ui gitumi gia uthuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi no mamure. We niwe ui gitumi. No ni tondu wa thi iria tuturaga, Ngai kigongona kia matu-ini turuagirire no gatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Njiguirira tha na undongorie wira-ini uyu. Ndukanareke wira uyu haraganio ni Saitani kana haraganio ni mundu wina mwiri na thakame. Wira uyu ni waku. Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke worotwo. Uria ukaworota niwe weyorota thire ni tondu ni kigongona giaku. Ndaneana kigongona giki gia Theophilus moko-ini maku. Ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Niherete mehia na mawaganu ma andu aria manaingira kigongona-ini giki. Niherete mehia na mawaganu ma andu aria turutaga wira nao. Niherete mehia ma kirindi kiria tutungataga na kiria turithagia muthenya na utuku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ririkana kugurara kwa mbari ya Jusufu kuria kuragurarirwo mutharaba iguru muthenya barigici. Mutharaba uyu nigetha ukinye Golgotha urakuirwo ni Simeoni Mukurene. Jehova, mutharaba ni muritu, titheru ni muritu, no twawigirira ciande ni tugukinya kuria tuthiaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, ambaniriria na ithuĩ rucini ruru Mwathani, no twarane hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ririkana rucini ruru
nĩ kũrĩ na magongona maingĩ maraire makĩrutwo ma Saitani makuharagania wĩra ũyũ waku, makuharagania wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki. No ũriĩre, no ũgitĩre nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mbara iria ũrũaga, iria ciumanaga na kusimu ciegemaine na wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonanagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rĩrĩa twanakorwo tũkĩgerera ihinda iritũ, Jehova wanahotanĩra ngoro ĩno na meciria maya. Hotanagĩra athuri aya na atumia o ta ũguo Mwathani. Nĩ tondũ tũrĩho tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ, wĩra waku nĩ mwega na wĩra waku ndũthiraga ũrĩa wambĩrĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Na rũcinĩ rũrũ operation yothe ĩrathiĩ na mbere wa Saitani, nĩ tũmĩharaganĩtie tũteithĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũkaharagania magongona mothe ma nduma, tũkaharagania magongona mothe ma Saitani. Ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ kĩgongona gĩaku ndũngĩtũkinyĩrĩra ithuĩ. Gũtiramakania ũkaga na njĩra ĩrĩkũ kana ũkoragwo wĩhithĩte njĩra-inĩ ĩrĩkũ, no we wĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa athuri aya marĩ maũndũ-inĩ maritũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wamo, ona atumia taguo na anake na airĩtu taguo. No nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa marũagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa mamenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai wa igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩa The Moving Altar, Theophilus Church na Theophilus TV. Ici nĩ igongona ciaku wĩgocithie nacio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa The Moving Altar. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩmĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ndĩmĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ndĩmĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ndaimono. Ndathĩrĩria The Moving Altar, mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa rĩthiaga kũhunjia kiugo gĩaku nĩwe ũĩ Mwathani. Arĩa megũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wayo ti niĩ njũĩ nĩwe, mũbango nĩ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa macini ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩgocithagia na hiria nduhu. Tũtirecirĩtie na tũtiroĩ, nĩ twĩcirĩtie meciria ma thayũ. Ndũkareke kĩgongona gĩkĩ gĩthimwo kana kĩhorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Onawe ndũkae gũkĩhoria Ngai nĩ tondũ wa marakara maitũ, ma mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkae kũgiria kĩrute wĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kwaga gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũrĩa twathiĩ twambe hama nĩwe tũgũtungata. Kũrĩa twathiĩ twarũgamia ngari ĩyo nĩwe tũkũgoca. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kanitha ũyũ ndũkareke worotwo nĩ mũndũ, ndũkareke ũharaganio nĩ mũndũ, ndũkareke ũhorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani nĩ akoragwo na thugundo nyingĩ na mĩbango mĩingĩ, no we Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrũaga mbara ciothe na ũgacihotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte ũũgĩ na ũmenyo, nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte indo cia wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa mĩtambo itũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ ũĩ maũndũ maya mothe. Nĩ ũĩ kũrĩa tũkoretwo twĩna data loss, nĩ ũĩ kũrĩa tũkoretwo twĩna moritũ,
nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa tũharĩrĩirie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaregana na roho wa mwĩtĩo kana roho wa kwĩona thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Jehova ti ithuĩ na ti niĩ nĩwe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Harĩa ũndutĩte nĩ ũndutĩte na harĩa ũnginyĩtie nĩ ũnginyĩtie. Nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte, nĩ guoko gwaku kũrĩ ho wĩra-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ guoko kwa Jehova kũrĩ ho wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa shaitani, ngĩtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ngĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na mĩrimũ yothe, ngeyohithania na wega wa matu-inĩ nĩgetha hote gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Amũra mwĩrĩ ũyũ mwathani nĩgetha ti-itherũ tuĩke hekarũ yaku kũna, ndikerirĩrie na ndikone kĩrĩa kĩngĩtũma nyume wega-inĩ waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, honokia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũririkane mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha, ndũkae gũtũrũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Kiugo twarĩtie gĩtagĩrĩire tũrekere, mũgambo twarĩtie wĩ waku wĩgocithie naguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mbara ithugundĩtwo rũa kiumia gĩkĩ nĩ tondũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ririkana athuri aya makoretwo makiumagara na makĩhũndũka. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mahotanĩire na ũgatwarana hamwe nao. Ona atumia o taguo na anake na airĩtu na ciana nyinyi makoretwo makiumagara na makĩhũndũka, na rũcinĩ rũrũ nĩ ũmamenyereire na ũkamamenyagĩrĩra. Ngai na kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamamenyerera na ũkamainũkia na thayũ na ũkamatuga na ũtugi waku na hinya waku ũkonekana. Nĩ thengio mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na biacara cia andũ aya ona ũkarũgama na mawĩra marĩa marutaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ ũrũgamĩte na mĩciĩ itũ. Jehova Ngai nĩ ũrũgamĩte na mĩciĩ ĩno itũ, ona yaritũha nĩ ũkoretwo wĩ Ngai, ona twaga ũgĩ wa gwaka mĩciĩ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa tũhotanĩire kiumia gĩkĩ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na no twetereire kuona maũndũ mangĩ mega marĩa ũgwĩka we mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkareke wĩra ũyũ ninwo nĩ shaitani, ndũkanareke wĩra ũyũ ninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũkanareke wĩra ũyũ ũhotomio kana ũhatĩrĩrio. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ririkana watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ o tũhũ tĩĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya maithori ndũtũtiganĩirie mwathani, no tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, menyerera wĩra ũyũ mwathani. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩagagio nĩ shaitani, ndũkareke mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkareke ũtũũro wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya matuĩkĩte itugĩ njega na ciana nyinyi cia wĩra ũyũ magagio nĩ shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai mwĩhoko witũ na nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ ũtũkũmĩire ndaimono, nĩ ũtũkũmĩire ũrĩa mũũru, nĩ ũtũnyitĩire mbo iria nene na iria nyinyi iria ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ waririe no kiuga nĩ kũrĩ andũ meharĩirie kũhoria ngari ĩno. Jehova ndũkareke ĩhore na ndũkanareke ĩhore. Nĩ waririe no kiuga nĩ kũrĩ andũ meharĩirie gũthima kĩgongona gĩkĩ, ndũkanareke gĩthimĩke. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
na tondu ni wira uria wambiriirie Jehova wirutire wira uyu Ngai kigongona kia magari citu itikuhorio kigongona kiria tutungataga gitikuhorio ni tondu wa tha ciaku tuiguirire tha thiini wa ritwa ria Jesu itikwaga gukura na itikwaga kururuma ithi kahunjie Ngai uria uikarire gite gio thingu na gio theru ni wega Ngai ni wega muthamaki wa thamaki ni wega mwene hinya ni wega mwene uhoti twehitha hariwe tuiwe niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu na we niwe mwene thayu we niwe mwene gikeno we niwe mwene uhoti na we niwe mwene uhotani ritwa riaku rirotugira na ni wega ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Ingwe kirie godira
Mwathani arogocwo muno nĩ rwĩmbo rwega rwa Reverend Rachel Wangari njothereirie Kabiru karathimwa ũrũngarũ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV na twĩ mwena-inĩ wa YouTube na oho no tũrĩ mwena-inĩ wa Facebook na no ndĩretĩkia mwena-inĩ wa Theophilus TV hihi gũgĩtuka kana gũgĩkĩa andũ othe nĩ megũkorwo magĩtũnyita wega na sana arĩa marĩ mwena wa Nairobi na arĩa marĩ mwena wa Eldoret to Naikuru kũrĩ ona gathĩna no rĩu ti mwena witũ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũhoete ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga maũndũ manene. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 mũraini wa 13 tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ ũndũ rĩ andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acunĩkĩri indo ciene. Mwathani arogocwo. Twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 mũraini wa 13 na twĩka mũraini wa 13 na karoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acunĩkĩri indo ciene. Kwarũma andũ aguo arĩa anyinyi nginya arĩa anene gũkĩra arĩa angĩ, nao othe magekana maũndũ ma maheni me hamwe na anabii ao ona athĩnjĩri Ngai ao. Mwathani arogocwo muno. Nĩ ngwendaga tũraiharairie hanini ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene tondũ nĩ maandĩko na nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩhutia igũrũ ũguo, no Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ kĩonekanaga ta kĩracumĩkĩrwo? Ndiũĩ kana nĩ ũramenya devil worshipper no macumĩkĩre kĩgongona gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ahoi mĩhianano no magũcumĩkĩre we na no merirĩrie gũkũgera ngero na gũkũnina nĩ tondũ wa gũgũcumĩkĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ athuri macumĩkagĩra atumia ene. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ atumia macumĩkagĩra athuri ene. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkinyĩtie ũhoro wa gũcumĩkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra nyũmba yaku, nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra ngari yaku, nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra nginya na gakuo kau wĩkĩrĩte. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twatuĩria rĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ tũkinyĩte hau. Inakuo gũcumĩkĩra gwa kĩroho nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra iheo iria ciĩ thĩinĩ waku, na andũ arĩa macumĩkagĩra iheo iria ciĩ thĩinĩ waku nĩ arĩa macitaũkagwo na iria maciũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ arĩa moĩ ũtungata waku ũtariĩ atĩa, ũini waku ũtariĩ atĩa, gũthaithana gwaku gũtariĩ atĩa, nĩo macumĩkagĩra na njĩra ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra wĩra ũcio ũrutaga wa ũtungata, na arĩa macumĩkagĩra wĩra ũyũ nĩa, arĩa macumĩkagĩra indo ici nĩa, arĩa macumĩkagĩra ũtungata ũyũ nĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ arĩa moĩ thiri ya ũtungata, acio nĩo macumĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai gĩa kũmũteithia, gĩa kũmũgocithia, nĩ kũrĩ andũ mena iheo macumĩkagĩra kĩu gĩaku na maiguaga ta ũramakĩra, maiguaga ndũbatiĩ gũkĩra handũ fulani. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko nĩkĩo maroiga othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene, othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri iheo ciene.
nĩ kũrĩ mũndũ ũracumĩkĩra ũini ũcio waku, nĩ kũrĩ mũndũ ũracumĩkĩra ũtungata ũcio waku na njĩra ĩrĩa kũgera aremwo nĩ gũkũrũnda na aremwo nĩ gũkũnina nĩ gũkũ-befriend. Mwathani arogocwo. Gũcumĩkĩra kũiyũrĩte thĩ yothe, gũcumĩkĩra kũiyũrĩte bũrũri wothe, kũiyũrĩte mĩciĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twĩyeheranie gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maracumĩkĩra indo ciene. Kuonekaga tarĩ nyũmba iracumĩkĩrwo, kuonekaga tarĩ atumia ene maracumĩkĩrwo kana athuri ene, kuonekanaga tarĩ ciana ciene iracumĩkĩrwo, no nĩ kũrĩ andũ maracumĩkĩra kĩheo kĩu gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ maracumĩkĩra ũrĩa ũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maracumĩkĩra ũrĩa ũikaraga wĩtanĩtio na Ngai, na nĩ meciragia ũrĩa mangĩgeria gũkũnina. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli acumĩkĩirwo nĩ andũ 121 mathire kũmũthitanga kwĩ mũthamaki Dario, na makĩgerera njĩra yarĩ ndaihu mũno. Ariũ na arĩ a ithe witũ makĩgerera kũndũ kũraihu mũno, makĩgerera njĩra yarĩ ya ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ marĩ ũgĩ na marĩ na ũmenyo, na nĩ mamenyaga gũthaka karata kao wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga gũthaka kandi ciao wega, no nĩ macumĩkagĩra kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Danieli, na nĩkĩo mathiaga kwaria na marũrũ atĩ ũyũ wahoyaga arorete Jerusalemu, ũyũ wahoyaga mũthenya ũmwe gatatũ. Nĩ gũcumĩkĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Na makiuga ũyũ twamwetha maũndũ-inĩ maitũ tũtingĩmuona, no twamwethera maũndũ-inĩ ma Ngai ũcio wake nĩ tũkũmũnyitũkia. Noguo nĩguo mekire, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ maracumĩkĩra rwĩmbo rũu rwĩ kanua-inĩ gaku, nĩ kũrĩ andũ maracumĩkĩra ihoya rĩu rĩ kanua-inĩ gaku, na mararĩbangĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha marĩcurũre mũtĩ-inĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ arotũteithia, tondũ gũcumĩkĩra andũ nĩ macumĩkĩire, andũ nĩ merirĩirie indo ciene. Athuri acio 121 macumĩkĩire kĩheo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na magĩtigĩrĩra nĩ magĩikithia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na kĩgenyo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli acoreirwo kĩahanaga kĩgenyo, kĩahanaga ma, noguo nĩguo gwatariĩ. Bwana asifiwe sana. Na watho ũgĩtuo na ũgĩcinĩrĩrwo nĩ mũthamaki Dario atĩ mahinda ma thikũ 30 mũthamaki witũ, mũndũ ũrĩa tegũkũinamĩrĩra akũhoe, tondũ andũ othe bũrũri ũyũ, andũ othe maroiga nĩwe, andũ othe bũrũri ũyũ maroiga wĩ mbere mũno na wĩ igũrũ mũno, mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ mũno. Mũthamaki witũ, we no ũhote gwĩtũria, we no ũhote kwĩrũgamia thĩ ĩno yothe. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũgano rwega rũgĩtwarwo, rũkĩringithanio wega, rũgĩkinyio metha-inĩ ya mũthamaki Dario. Nake Dario arũthikĩrĩria akĩona haiya, ĩna nĩguo. Andũ maroiga no niĩ nĩ thikũ 30 metenga nĩ tondũ wakwa, mahoere, mathaithanĩrĩre, manyambararie, atĩ na mũndũ ũrĩa tekũnyinamĩrĩra ta mũthamaki aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ nenehire niĩ Dario. Bwana asifiwe sana.
no nĩ andũ macumĩkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli na mambĩrĩria gũgĩcorera gĩ kũraihu na mambĩrĩria gũtaũkwo nĩ njĩra iria mangĩgera tondũ nĩ macumĩkĩire kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli na marenda gũkĩnina. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ Saitani nĩoete karamu na karatathi nĩ gũcora aracora. Ũrĩa angĩcuhũra no ũrĩa angĩtigĩrĩra nĩ agũithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Rũcinĩ rũrũ Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Gũgĩcorwo na gũgĩcorwo na gũgĩcoreka na mũthamaki Dario akĩoya marũa macio na akĩoya kĩandĩki agĩcaini na agĩkĩra seal. Nĩ agũcaini na agĩkĩra seal nĩ ũguo andũ magĩkena. Gũgĩtuĩka rĩu ona thondekithia crusade nene mũthamaki. Andũ othe moke makiugaga nowe mũthamaki gũtũra tene na tene. Magĩkũinamagĩrĩra. No Danieli ndekire ũguo ona marĩ ndũgũ na mũthamaki Dario. Tondũ thũ nĩ acumĩkĩire iria ciarĩ hakuhĩ na Danieli nĩ ciacumĩkĩire kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Danieli. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩcumĩkĩirwo nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩcumĩkĩirwo nĩ andũ mangĩkũbangĩra ũru na ndũramataũkwo na ndũramamenya. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũkũgũithia thire biũ no ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ andũ macumĩkĩire mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ macumĩkĩire rwĩmbo rũu rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaku. Nĩ kũrĩ andũ macumĩkĩire kĩheo kĩu gĩaku gĩa gũtuma nguo, gĩa gũthambia, gĩa gwĩka atĩa, kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thũ igĩcumĩkĩire. Mwathani arogocwo mũno. Na noguo gwaikarire. Tiga nĩ Ngai kũrũĩrĩra Danieli na tiga nĩ Ngai kũhotanĩra Danieli, ũira wa ma atigĩtie haritho na iniũrũ akue athire. No narĩo igũrũ rĩkĩmenya ici nĩ thugundo cia kũnina, cia kũng'ũria, cia kũhukia kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ atũhotanĩra mũno. Na Ngai witũ atũririkane. Rũgendo rwa Danieli rũgĩkinya rwa gũthiĩ gũikio irima rĩa mĩrũthi na rwakinyithirio nĩ andũ. Ihinda rĩa gũkua rĩa Danieli rĩtiarĩ ikinyu. Ona wagerera magerio-inĩ mahana atĩa ndũgĩkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Tũtiĩkua ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu. Matukũ maitũ nĩ tũgũkinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ witũ ndũkũhotomio nĩ Saitani na ndũkũhotomio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkũhotomio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Hinya wa gũtorania, hinya wa gũtorania ariũ na arĩ ithe witũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra ngari ĩyo yaku marenda kũmĩhoria ĩhore thire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ macumĩkagĩra nyũmba ĩyo yaku maroria ũrĩa ĩngĩgwatio mwaki ĩhie thire. Na angĩ nĩ andũ tangĩ understand, nĩ andũ me hakuhĩ mũno nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũkũgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Nĩ Ngai ũkũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Thutha wa Danieli gũikio irima rĩa mĩrũthi, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kĩagitĩrirwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ Ngai wakĩheanĩte. Nĩ Ngai wakĩrekereirie. Nĩ Ngai wakĩnengeranĩte harĩ Danieli. Mwathani arogocwo. Akahuro na nyabara makĩrirĩria magĩcumĩkĩra kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego na magĩthiĩ gũthitangana kwĩ mũthamaki. Mohirwo nginya na maburana mao, matiarekirwo marutwo maburana, maikio mwaki-inĩ. Ngai witũ akĩmateithia na akĩmahonokia nĩ tondũ kĩheo kĩu kĩaheanĩirwo igũrũ. Menye kĩheo gĩa kũheanĩrwo igũrũ nĩkĩo kĩ mathĩna maingĩ na nĩkĩo kĩruo, nĩkĩo kĩgeragio mũthenya na ũtukũ na nĩkĩo gĩcumĩkagĩrwo mũno. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai witũ arokuririkana na ndũgatuĩke mũndũ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Kĩndũ kĩu ũracumĩkĩra nĩ kĩheo kĩa mwene, tiga gũgĩcumĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ wanacumĩkĩra? Nĩkĩ gĩkĩ wanerirĩria? Ira tũrerirwo nĩ ibuku rĩa Ngai atĩ nĩ guoko kwa Jehova kwĩho. Ũguo ti guoko kwa mũndũ kwĩho, nĩ guoko kwa Jehova kwĩho. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene, tiga gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkia Ngai, wĩhoke Ngai, tiga gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, tiga gũcumĩkĩra ngari ĩyo yene, tiga gũcumĩkĩra nyũmba ĩyo yene, tiga gũcumĩkĩra mũtumia wene, mũthuri wene, mwanake wene, mũirĩtu wene. Tiga ona kĩo kĩheo gĩacumĩkĩrwo kĩgeragia kũninwo. Bwana asifiwe sana. Iheo iria Roho Mũtheru wa Ngai atũhete na iria gũthiĩ na mbere na gũtũhe, tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu, na nĩ egũtwehereria ũru wothe na wara wothe wa mũcukani. Iheo icio nĩ igũcumĩkĩrwo nĩ thũ. Thũ nĩcio icumĩkagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Thũ nĩcio icumĩkagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩcio icumĩkagĩra kĩrĩa ũhetwo, nĩcio icumĩkagĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte, na irabanga ũrĩa ingĩkĩrũnda. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matagũtambũraga, na nĩ kũrĩ andũ matonaga ta ũhana ũndũ, no ndũkanamakio nĩ andũ. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire, makio nĩ ũrĩa ũkũirigagĩra rĩrĩa kwĩ mbura, ũrĩa ũkũhumbagĩra rĩrĩa kwĩ riũa, ũrĩa ũkũirigagĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati. Ũcio nĩwe thĩinĩ kũmenya guoko gwake kwĩ igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acumĩkĩri indo ciene. Ũngĩkorwo wanacumĩkĩra kana wanerirĩria, ĩra Ngai akuohere, ĩra Ngai agũthambie na agũtherie, ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Ti therũ maitho maitũ manona magacumĩkĩra, Ngai tũthambie maitho maya maitũ. Twanerirĩria maũndũ ma gũthira, twanacumĩkĩra maũndũ ma gũthira mangĩgiria tumĩranie ngoro nawe Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanacumĩkĩra iheo ciene, tũgeciria ũrĩa tũngĩcigũithia na ũrĩa tũngĩcihukia, Ngai tũiguĩrĩre tha. Kana ndũmenyaga ona iheo cio tungata andũ nĩ maciĩriragĩria na mageciria ũrĩa mangĩcihukia? Ndũmenyaga andũ macumĩkagĩra ũini waku makaũnina, andũ macumĩkagĩra ũtungata waku makaũnina. Ngai ũrohitha kĩrĩa tũhete na kĩrĩa tũhereirwo igũrũ, Ngai kĩhithe nĩ tondũ wa tha ciaku. Ona gĩacumĩkĩrwo nĩ thũ citikĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitana. Mwathani arogocwo. Wanacumĩkĩra maũndũ ma gũthira, wanacumĩkĩra maũndũ matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Wanacumĩkĩra maũndũ matarĩ kĩene, maitho maku manarora magacumĩkĩra. Ngai tũririkane na Ngai ũtũhotanĩre. Atĩ nĩ ũndũ rĩ, andũ aguo othe, no aigua, andũ aguo othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tũcumĩkagĩra nĩkĩ? Nĩ kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Ũcumĩkagĩra nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ?
nĩ kwaga kũiganwo nĩ wega wa Ngai na kwaga kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, thayũ na ũnene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai tũtũũraga nĩ kũrĩ andũ moragio ngĩkuĩte ũthikwo, na ona wakua wathikwo gĩtĩ gĩaku matikarĩra. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa macumĩkagĩra indo iria tũhereirwo igũrũ nĩ Mwathani. Ngai arogũtigithũkania na maitho ma gũcumĩkĩra indo ciene. Ngai arodigithũkania na maitho ma rũitho ma gũcumĩkĩra indo ciene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ andũ othe nĩ matuĩkĩte acumĩkĩri indo ciene. Gũtirĩ mũndũ ũtarerirĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtaracumĩkĩra kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha akĩng'aũranie, nĩgetha akĩnine. Kĩheo mũndũ ũrakenio nĩkĩo nĩ kũnyitĩrĩra anyitagĩrĩra. Mwathani arogocwo. No aingĩ aitũ nĩ kũnũha kana nĩ kũnũhwo tũnũhagwo kana nĩ kũnũha tũnũhaga. Ngai arogũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Kwarũma andũ aguo arĩa anyinyi nginya arĩa anene gũkĩra arĩa angĩ, nao othe mageka na maũndũ ma maheni, me hamwe na anabii ao ona athĩnjĩri Ngai ao. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma maheni nĩmo andũ mareka na thikũ ici. Maũndũ mohinga nĩmo andũ mareka na thikũ ici. Maũndũ ma maheni. We nĩwe ũĩ maũndũ marĩa ma maheni ũreka mũndũ ũrĩa ũngĩ. We nĩwe ũĩ. We ndiye unajua. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ma maheni ndĩreka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ marĩa ũrahenania we nĩ ũĩ. Maũndũ marĩa ũraria ma we nĩ ũĩ. Ngai arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũma tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana mahinda marĩa tũrĩ na marĩa tũgũtũũra. Ngai witũ aroneneha mũno. Ngai witũ arotũũgĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ maya ma maheni ũhũthagĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ maya ma wara ũhũthagĩra? Githĩ ndũmoĩ? Githĩ ndũĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ndũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtigane na maũndũ ma maheni. Ũtigane na maũndũ matangĩgũteithia. Ũtigane na maũndũ matarĩ na kĩguni ũtũũro-inĩ waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na ndirikane. Ndikarũgame na maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na rũcinĩ rũrũ Ngai arogwĩka maũndũ mega mena ũhotani na mena hinya mũingĩ. Na Ngai aroeheria maitho ma gũcumĩkĩra. Ngai aroeheria rũrĩmĩ rwa maheni thĩinĩ witũ. Nĩũhenanagia nĩgetha kĩ? Ũrĩe na ũnyue. Na nda ĩno ĩtũmaga ũhenanie ũrĩe na ũnyue no ĩgathira onayo. Onayo no ĩgathira. Ũcumĩkagĩra nĩgetha kĩ? Na nĩ ũgũcumĩkĩra nĩ ithaga rĩrebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano.
nĩ ithagarĩre bo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũguo ko nĩ ũcumĩkagĩra kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩgetha ũkĩũnũhe, menya wĩ mũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ingĩkorwo nĩ ũcumĩkagĩra kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku handũ ha kũnyitĩra nĩgetha ndĩkĩũnũhe, ngamenya ndĩ mũhoi wa mĩhianano. Haleluya. Na andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo na matiendaga kwĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhonokia. Na ũhonokio wa Jesu Kristo ti wa itherũ na ti wa ũrĩa andũ mareciria. Ira tũraririe ũhoro wa gũtuanĩra cira. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 14. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa magakĩmera atĩrĩ, gwĩ thayũ, gwĩ thayũ. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ. Ũcio naguo nĩ mũgambo wa hunjia na anabii. Maratwĩra nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba wega na gwĩkenia, tondũ gwĩ thayũ korona nĩ ĩrathirire. Gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ wega ũngĩoneka kuo ona kanini. Gũtirĩ thayũ. Ndungata cia baba reke inde mwĩre. Ngai witũ arogũteithia. Ariũ na arĩ a ithe witũ gũtirĩ thayũ. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ thayũ. No maitho ma mwĩrĩ na thakame marona gwĩ thayũ na gũcokete kama kawaida. Na tũkaiganĩra. We. Na andũ ningĩ makambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ tondũ mareciria gwĩ thayũ. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ mĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũngĩmĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Tũtigĩtie hanini mũno mĩrĩ no yambĩrĩrie gũkontrolwo nĩ riũa. No hĩndĩ ĩyo andũ no kũrĩa mararĩa na no kũnyua maranyua magĩciria gwĩ thayũ. Tũtigĩtie hanini mũno mĩrĩ no yambĩrĩrie gũkontrolwo nĩ remote ta TV ĩno. Hĩndĩ ĩyo andũ maroiga nĩ kwega nĩ kwega nĩ kwega, nĩ biacara irathũkĩte hĩndĩ ya corona. Rĩu nĩ tũrapik. Andũ mapikĩte. Wewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ gũtirĩ thayũ. Tiga gwĩciria gwĩ thayũ na ndũgakome ũguo wĩcirie gwĩ thayũ. No ũkorirwo ndũrĩ na mũrigo wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. No ũguo ngiuga hihi gwĩ thayũ. Wakorwo ndũrĩ na mũrigo wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, noguo ngiuga gwĩ thayũ. No wĩ na mũrigo nĩ ũrataũkwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kĩronda kĩhona igũrũ kĩage kũhona thĩinĩ. Gĩthegeagĩra thĩinĩ. Mwaki wa gwĩthegeera na rungu ũhana mumbo wa makara. Nĩguo wakanaga mũno. Gũtirĩ thayũ. Nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa. Andũ arĩa othe nĩ gũtũhoreria matũhoreretie. Ma scientist nĩ gũtũhoreria matũhoreretie. Tuone ta gwĩ thayũ tũikare ũguo tũriganĩrwo.
no turuteirwo wira rungu rwa iria ariu na ari aithe witu ni ihinda ria kwarahuka ni ihinda ria kuhoya muno na ni ihinda ria guthaitha Ngai wa iguru muno ni ti ihinda ria gwicirania uri mundu na uri ungi Mwathani arogocwo ni kuhoreria mahoreretie andu aya riu kuroneka ta gukirite kuroneka ta gukirie guthera kuroneka ta gukirie kwagira kuroneka ta biashara ikurugama riu to ni kuhoreria tuhoreretio haleluya na ndi kana ni turanyitanira na kana ni urataũkwo ni uria ndiroiga ihunjio ciothe ndugacituage cia kawaida ni tuiguanira hau tondu menyera ihunjio tungituaga ciothe no cia kawaida ni bishop okay. Bwana asifiwe sana. Ni kuhoreria mahoreretie andu akwa makimera atiri we thayo ithu igwana kule ngimera na thayo nyumba itu na gutire thayo ni oragania theri ona to maroiga thayo nyumba itu thayo githire Bwana asifiwe sana. Gutire thayo ukuthi gutire thayo gutire uruko ukuthi gutire uruko. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha. Mwathani Jesu okona kenda wonire arutwo ake atiga makinyaririka gitumi othe makwire gikuo kia ruo ningi maremirwo ni guthie rugendo makihunduka nio matuikire ithuki na mari ma rugendo-ini inywe mutigaire mukwendwo mumenye ati rugie hinya kana rurituhe tuge Mwathani Jesu no egucoka gutire thayo gukuthi gutire thayo gutire uruko gukuthi gutire uruko. Bwana asifiwe sana. Mwathani Jesu okona kenda wonire arutwo ake atiga makinyaririka gitumi othe makwire gikuo kia ruo ningi maremirwo hane ndirenda unyite muno ningi maremirwo ni guthie rugendo makihunduka nio matuikire ithuki na mari ma rugendo-ini na inywe mutigaire mukwendwo mumenye ati rugie hinya kana rurituhe tuge Mwathani Jesu no egucoka tuge Mwathani Jesu no egucoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hindi no mukirite mureciria ndi kuhoreru hindi no mukirite mugeciria gwe thayo hindi no mukirite mukwena thayo muigireire irio metha-ini oriri urathie kuria itunda tone warikia urathie kuria fooding icio distraction ikiambiriria ndikara wiguite muru na moro wa ithe witu ngoro yaku itanitie atia na Ngai ni ui uhoreru uria wikuo ni wa daimono na haha munyite wega haya na mundu wina matu ma kuigua igue mundu wina matu ma kuigua igue nige kuhunjio kia mithemba mingi no ni umuthi rucini ndoiga atiriri kuhorera kuria kuhoreretwo ni gwa shaitani ni gucorerwo turacorerwo ni daimono na ndingiguo kuona igiro mukara
Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ arotũhe ũtorania ariũ na arĩ a ithe witũ. Rungu rwa iria gũtirakomwo. Scientist matirakoma. Madagĩtarĩ na maprofesa matirakoma magĩcorera thĩ ĩno. Amena Kristo matirakoma magĩcorera thĩ ĩno. Saitani na andũ ake matirĩ toro. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ toro. Tondũ gũkĩrĩ thayũ kũrakĩagĩrire. Ithuĩ tũtikũhoya mũthĩ tũkahoya rũciũ tondũ nĩ kũragĩrire. We. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũrataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo twainaga tene. Mahoya kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo. Igai rĩa wendo wa Mwathani na ingĩ mũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ. Kũndũ kũrĩa rathiaga ũguo. Kũhoya nĩkuo gũgũtũma tũgaĩrwo ũũgĩ wa hitho iria ciĩkuo. Mwathani arogocwo. Mahoya nĩmo megũtũma tũtaũrĩrwo nĩkĩ gwakira ũguo. Nĩkĩ kũraikara ũguo ta gwĩ kwega andũ a Ngai. Tũtarĩ mahoya-inĩ tũtingĩmenya. Nĩkĩ kũraikara ũguo kũhoreirio ũguo ta gũtarĩ na ũndũ gũtariĩ. We ĩni ũramenya ũndũ ũngĩ. Andũ macokete mĩako-inĩ 100%. Andũ macokete maũndũ-inĩ 100%. Andũ macokete mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ 100%. Ona irabu ikagemagemio gũkĩra ũrĩa irarĩ ngemie mbere. Hallelujah. Ona wabici igathakathakario gũkĩra ũrĩa irathakarĩtio mbere. Mĩkawa ĩkongongererwo gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ tene. Negakwo nginya upstairs. Hallelujah. Tondũ nĩ gũkomererio tũkomereirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩakwendete na nĩanyendete. Na nĩkĩo tũraigua mũgambo ũyũ kuma kĩgongona-inĩ gĩake. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmendaga kĩhunjio gĩa kũmahoreria nĩgetha cukari ndũkambate. Nĩgetha blood pressure ndĩkambate. Nĩgetha ndũkahaice thakame. No nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa. Nĩ waigua. Nĩ maandĩko maroiga nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa makĩmera gwĩ thayũ, gwĩ thayũ. Na hĩndĩ ĩrĩa na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Kei tũgarũre ithaa nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma. Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesu na Roho
orioki athuri othe a kanitha mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki athuri na atumia mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki Yesu ayatumwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩũki
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria imoni tewado sana sejuita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo como daita bo enama o poderu na vedani negeda para yokira wotanere siana sianyu omereria imoni tewano siana sianjuita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tenda tũgaikiria hanini nigetha ona ũgagĩtana nigetha ũkaiguo. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twanyitanĩra nĩ kũhorerio tũhoreirio na tũkerwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Tareke tuingire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mekĩte maũndũ methahu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mekĩte maũndũ methahu-rĩ, hihi nĩ maconokaga. Hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mekĩte maũndũ methahu-rĩ, hihi nĩ maconokaga.
asa matigana guconoka ona hanini ona kana makigea rukobe. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio makaguanira hamwe na andu aria angi magakorwo magwite o hindi iria ngama herithia ri niguo makabacanio nathi. Uguo niguo Jehova ekuga. Uguo ihinda ria andu aya kubacanio nathi ni rigukinya. Andu a matwihithiire, andu a matari rukobe. Bwana asifiwe sana. Andu aya ri ona magicumikira ri ona magika maundu maria methahu ri ona magiciria uria mangenyita migwate wira wa Ngai ri hihi ni maconokaga. Asa maticonokaga ona matiri rukobe. Bwana asifiwe sana. Ona matiri ki rukobe. Mwathani arogocwo. Ona kana makigea rukobe matiri naruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na aria witu, na Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe, tondu andu aya maticonokaga ona riria mekite maundu me magigi, ona riria maganite matiri rukobe, ona riria mekite maundu me thahu maticonokaga. Mwathani arogocwo. Ni kurio rorio hindi iria makoragwo mekite maundu me thahu ri hihi ni maconokaga? No gacokerio asa matigana guconoka ona hanini. Matigana guconoka ona hanini ona kana makigea rukobe. No uyu na ndungiconoka ni ukugea rukobe we githĩ ndũgĩkorereire hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Uguo nĩguo andũ acio mahana. No ũyũ ũtarĩ rukobe ũroka gũtangĩrĩra irio hĩndĩ ya kwĩna ageni. No ũyũ ũtarĩ rukobe, no ũyũ ũtarĩ thoni ũroka kũmisbehave mbere ya ageni. No ũyũ ũtarĩ rukobe, no ũyũ ũtaconokaga. Ni aya mataraconoka mbere ya ũthiũ wa Jehova. Ni aya mataraconoka mbere ya guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ni aya mataraconoka, ni aya matari na thoni maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ni aya mekite maundu me magigi na matiraconoka na matiri na thoni. Ona rukobe matiri. Matire thina makiuga gutire Jesu na gutire Ngai. Matire thoni na maticonokaga makiingira ihiko-ini cia rume kwa rume. Ndirerirwo ni muthuri umwe thiku ici athuri nio mararikuruti ciana ciao ihiko-ini cia rume kwa rume, na ndungimenya aranjira ni undu wihithite muno. Ndirerwo ona hiko-ini cia tumia gwa tumia nigetha ciana itikage nda mathukuru cirarikuruto hiko-ini cia lesbianism kuri ithitu nigetha matikage mahume thukuru. Na aranjira tarora riria uhoro ucio wa lesbianism waingirira mathukuru muno, ciana ti nyingi iciaragira mathukuru. Aranjiraga ni kuritu, no ni mundu rakiheaga uhoro ni kwaria turaragia na ni thikagiriria. Bwana asifiwe sana. Aranjira nginya athuri nio mararikuruti ciana ciao cia ihi cianake ihiko-ini cia rume kwa rume, na ndiraigua ni kuritu. Na aranjira athuri erio marikurutite ciana ciao.
Ngai atuiguĩrĩre tha. Na Ngai atũtoranĩrie mũno. Na matirĩ rũkobe na maticonokaga. Ona rĩrĩa mekĩte maũndũ me thahu maticonokaga. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mekĩte maũndũ me thahu rĩ, hihi nĩ maconokaga? Maticonokaga. Ona rĩrĩa ũra introduce mwana waku kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia kana kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme rĩ, nĩ ũconokaga? Ndũconokaga. Ona rũkobe ndũrĩ. Ona to rũkobe, ona hau no tuongerere hadafu. Ona hadafu ndũrĩ. Mwathani arogocwo. Ona hadafu, ona rũkobe ndũrĩ. Wĩ mũtumia rĩrĩa ũra introduce mwana waku wa kairĩtu kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, ona ndũconokaga. Rĩrĩa ũreka maũndũ ta macio me thahu rĩ, ndũconokaga. Ona rĩrĩa ũrathiranĩria na wahũrĩra ũmara kĩgongona-inĩ, no ngogĩconokaga? Ndũconokaga. Ona rũkobe ndũrĩ. Ona thoni ndũrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maigana wĩkĩte ma gũcambithia rĩtwa rĩrĩ? Nĩ maũndũ maigana wĩkĩte me thahu ma gũconorithia Ngai witũ? Nĩ ihinda rĩa kwĩĩta mũcemanio, tũthaithe Ngai wa igũrũ, tũhoe Ngai ũyũ nĩgetha tũrekere, tondũ nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩrĩ, nĩ tũconorithĩtie rĩtwa rĩrĩ na tũtiraconoka. Nĩkĩo na Biblia ĩrĩa hihi nĩ maconokaga? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hihi nĩ ũconokaga? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũkĩhĩtithia mwana wene njĩra rĩ, ũkĩmũhĩtithia njĩra rĩ, ndũconokaga? Ndũiguaga thĩna? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mekĩte maũndũ me thahu rĩ, hihi nĩ maconokaga? Maũndũ macio wĩkĩte me thahu ũkĩmeka nĩ ũconokaga? Nĩ ũiguaga thithi? Nĩ ũiguaga ngoro thĩna? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, to twaneka maũndũ me thahu, twaneka maũndũ matangĩmũgocithia. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Twanacambithia wĩra waku na twananyararithia wĩra waku, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti. Ngai tũthambie tũthere, twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Aca matigana gũconoka ona hanini. Matigana gũconoka ona hanini. Ona kana makĩgĩa rũkobe. Bwana asifiwe sana. O harĩ ũrĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno me thahu. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno matangĩgocithia Ngai. Nĩ tũconorithĩtie rĩtwa rĩrĩ na tũkarĩcambithia. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai atũrekere, twĩre Ngai atuohere, twĩre Ngai atũririkane, twĩre Ngai nĩ ithuĩ tũconorithĩtie rĩtwa rĩrĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me thahu. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ twagĩte gũconokera kĩgongona kĩa Ngai. Ngai tũrekere, tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona, nĩkĩo gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Ndagĩka icio 6-7 wĩnengerane mbere ya Ngai, wĩre Ngai akũrekere, wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai ndagakũnine akĩnina andũ aya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ.
Ngai witũ aroturirikana nyihaturia maru harĩ ũrĩ thaitha Ngai harĩ ũrĩ wĩre Ngai akũririkane na agũtoranĩrie wĩre Ngai akũhotanĩra mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ wagĩte rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai nĩ wagĩte rũkobe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi ma gũcambithia rĩtwa rĩrĩ nĩ twagĩte thoni wĩra-inĩ wa Ngai Ngai tũririkane no tũrekere na tũtigũcokera ũndũ ũcio kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũtigũcokera Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũririkana Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ Ngai arothuthuria ngoro citũ na meciria maitũ Ngai arothuthuria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũturia maru ma mwĩrĩ ona ma ngoro twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu harĩ ũhoro ũyũ wakinya tũtikwenda ũrũgame nja tonya thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ tonya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tonya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ũtũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na nĩgetha tũtige na tũgarũrũke tũtige gũconorithia rĩtwa rĩaku Ngai atuĩrie ngoro ici Ngai witũ atũririkane Ngai witũ atũhotanĩre Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ akũririkane hera mehia maku ma mũciĩ waku ma andũ arĩa mũciaranĩirwo nao tondũ nĩ maconorithĩtie rĩtwa rĩa Ngai nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ twagithĩtie rĩtwa rĩrĩ kĩene Ngai witũ tũiguĩrĩre tha no tũrekere o mũndũ harĩa arĩ wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ ihinda rĩa ũnjohere nĩ ihinda rĩa ũnyamũre nĩ ihinda rĩa ũndirikane ũkĩririkana andũ arĩa wendete nĩ ihinda rĩa Ngai ũigue tha tondũ niĩ nĩ niĩ njagĩte rũkobe wĩra-inĩ waku niĩ nĩ niĩ njagĩte thoni nĩ niĩ njonorithĩtie kiugo gĩkĩ nĩ niĩ hakĩte rĩtwa rĩaku ndoro nĩ niĩ njonorithĩtie kĩgongona gĩaku Ngai tiga kũninanĩria hamwe na andũ arĩa aganu njohera na ũthambie there thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndirikana Mwathani ũkĩririkana andũ arĩa wendete nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciĩko njũru iria tuonete igĩkwo iria tũiguĩte nĩ ciĩkĩtwo Ngai atũrekere na iria twĩkĩte Ngai atũrekere na tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ naguo hinya wa gũtorania wonekane igũrũ ritũ hinya wa kũhonokania wonekane igũrũ ritũ tũrerwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ nĩ ihinda rĩa gũikara tũkĩheraga mehia na mawaganu maitũ twĩre Ngai atũririkane tu na atũhotanĩre Ngai witũ atũririkane mũno na atũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkaigue thĩna o harĩ ũrĩ kwĩra Ngai njohera kwĩra Ngai ndirikana Ngai hotanĩra Ngai reke njonokere kĩgongona gĩaku reke Ngai wakwa Mwathani wakwa ngĩe rũkobe wĩra-inĩ waku reke hinya waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wakwa thayũ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩguo nderirĩria reke nduĩke wa gũconokera kĩgongona gĩaku nduĩke wa gũconokera kiugo gĩaku Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũheo rwĩmbo o harĩ ũrĩ wĩtĩkĩre gũthaitha Ngai atũririkane atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe
Riria makaera Ngai mamung'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ ma gũkũnyararithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ ma gũgũconorithia. We Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩkĩte maũndũ methahu, maũndũ matangĩkũgocithia. Nĩ tunĩte maathani maku 10 Mwathani na tũkamoinĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. No tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgagũkararia ona tũkoina watho waku. Nĩ twagĩte rũkobe wĩra-inĩ ũyũ waku. No twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe kĩgongona gitũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai kĩgongona kĩa ma tũririkane. Tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ waku na ũtungata-inĩ waku, na nĩgetha tũhote gũkũhunjia na kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Twĩtĩkĩreke moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no nĩ twĩkĩte maũndũ methahu. Tuohere no tũthambie no tũtherie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ũrarutire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩrĩo rĩtuohorete mũthenya ũyũ. Thakame ĩno ĩraitĩkire nĩyo ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria.
nĩ twahoyo tũiguĩrĩre tha. Tiga kũnogio nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ, tiga kũrakario nĩ ithuĩ. Nĩ tũĩ nĩ kũroneka ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ, no nĩgetha kwage kũmenyeka gũtirĩ thayũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũrataũkwo, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho waku mũtheru ũrataũkwo. Njĩra nĩ nyingĩ iria igeretwo cia kũng'aũrania wĩra waku, no tũrekerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Thambia mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Ngai. Thambia meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũririkane Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ twahera mũthamaki, twahera mehia ma atumia aitũ na ma athuri aitũ na ciana citũ iria nene na iria nyinyi. Twahera mehia ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ngai twiga nĩ tũgũconoka gwĩka maũndũ me thaahu, nĩ tũrĩiguaga thithi. Tũhonokie no tũhotanĩre no tũnyite guoko gwaku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtiĩkĩte maũndũ mega matheri ma gũkũgocithia, no nĩ twĩkĩte maũndũ ma gũkũnyararithia, no tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova, tũkiumagara maũndũ-inĩ maitũ ma o mũthenya, tũkĩruta biacara citũ na mawĩra maitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na ũhotani witũ, ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũririkane tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti-itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, ti-itherũ nĩ tũcumĩkĩire, ti-itherũ nĩ tũiyĩte, nĩ tũitĩte thakame, nĩ tũraganĩte na nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, no tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũthambie tũthere, nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Watũnyita guoko nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ tũkũhota kwĩhanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndũkae gũtũtiga tũkĩrĩraga maithori Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndũkae gũtũtiga tũkĩrĩraga tũgĩgwĩtaga baba witũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩ wiki ũrarutĩra igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa kuohora na rĩa gũthambia na rĩa gũtheria. Igũrũ mũtharaba-inĩ thakame ĩraitĩka. Jehova, gũthĩnio na kũnyararwo na kũnyũrũrio kũronekana nĩ tondũ wakwa. Njiguĩrĩra tha we Ngai wa igũrũ. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, tũnyite guoko arĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie. Kendongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndeithio nĩ kiugo gĩkĩ na menyererwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ndĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na ngetigithũkania na wara wothe wa thĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrerwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ, tũkerwo gwĩ gĩkeno na gũtirĩ gĩkeno, tũkerwo nĩ kũhoreru no ti kũhoreru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ kũhorerie tũhoreretio, gũkĩhithanio maũndũ marĩa marenda gwĩkwo. Thĩ ĩno nĩ mwene nduma. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, honokia na ũthare, no honokie kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, no honokie kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia mũtumia wakwa na ciana ciakwa, honokia andũ aya unengerete ndeithie ngoro ciao na meciria mao, marĩ arata na ciana cia kĩroho. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhoti nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai, ũtonania nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku, we mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũtoranĩrie we Ngai wa igũrũ,
turekere tuohere mehia na mawaganu maitu tutikunyururia wira uyu waku ringi tutiguthirikia kigongona giaku ringi nituguconokera wira waku na kiugo giaku tutigwika maundu methahu ringi na maundu me magigi ringi nigetha tutaukwo na tumenye uria urenda tuikare Mwathani tutigithukanie na waganu waku na mathani maku 10 tutigithukanie na mbara ciaku ciothe Jehova tuiguirire tha Ngai wakwa Mwathani wakwa kiria kingitumo tutige no tutiganirie ni behia na waganu no ni tuherete ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki ni herete mawihia na mawaganu mao maririkane rucini ruru mahotanire ndagika-ini no na ithaa riri matoranirie muthenya uyu wa umuthi ni tondu witagwo hinya ni tondu witagwo uhoti muingi na witagwo Ngai muohaneri liganirwo ni mawihia na mawaganu maitu Ngai kigongona kia matu-ini twaguthaitha witikire guturirikana twaguthaitha witikire gutuohora kuria tuohetwo nga nigetha tuhote gugutungata ni tutuite matuo mega na marumu ma kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku wa kiugo giaku tuteithia riwe Ngai wa iguru tuhonokia riwe tondu niwe ungituhonokia turuirire riwe ni tondu niwe ungituruirira Jehova tutongoria riwe ni tondu niwe ungihota gututongoria wega kuria kwi marimo ugatuhonokia kuria gwithuki ugaturugia kuria kuri ugwati ugatukua kindayaya ritwa ria Jesu witu rirotugira wewe Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai uhoti witu we Ngai mwihokeku titheru ni kuna tunite watho waku titheru ni gwika twikite maundu me magigi titheru ni gugukararia tugukararitie titheru hoi wa mihiana no twi thiini waguo lumena na mumena Kristo twi thiini wao nio tuciranirwo nao na nio tukuranire nao Ngai turekere ni twiyohithanitie na andu aria matetikitie tari icoki rimwe twikiritwo nao turekere no tutigithukanie nao we uri uhoti muingi no ri hinya muingi Jehova turirikane ririkana kigongona giki Mwathani ririkana kigongona giki Ngai ririkana kigongona giki Ngai wa iguru Theophilus Church ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo niwe uheanite ugi no menyo wa kuhanda igongona ici ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndukanareke wira uyu facanio ni Saitani ndukanareke wira uyu facanio ni mundu wina mwiri na thakame twi moko-ini maku Ngai twarana na ithuĩ mũrutĩre-inĩ witũ wa mawĩra mothe nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova meke maũndũ mega Ngai kĩgongona kĩa ma ndukae gũtũtiganĩria ndukae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova tũhonokie mĩrimũ-inĩ tũhonokie mĩtino-inĩ ya barabara tũhonokie mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe tuhonokie mathina-ini mothe Jesu kigongona githeru tuhonokie mikosi-ini yothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tuhonokie wara-ini wothe wa daimono tuhonokie ugi-ini wothe wa Saitani Jehova tunyitithanie na ugi wa matu-ini ugi wa Roho Mutheru ugi wa daimono reke tukire ni tondu witagwo Ngai wara wa Saitani reke turuge ni tondu witagwo hinya na mwene uhoti twi moko-ini maku Ngai tugikwambararia na tukiuga wi mutheru we wohanagira we mutheru we ririkanaga andu aku we mutheru we wambararagia aria wendete ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai we Ngai we Ngai ni thengio muthamaki ni thengio ni tondu wa roho waku mutheru kigongona-ini giki ni thengio ni tondu wa presence yaku utungata-ini uyu wa rucini Jehova aria mohetwo ni mohorwo aria mekorokoro-ini ni mahingũrĩirwo na aria arwaru ni mahonetio aria hinyaru ni umekirite hinya kuria gutari thayu ni uheanite thayu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno na rironeneha muno ni thengio Jesu kigongona githeru
ndungata ici ciumagarite na iria ikumagara cie moko-ini maku makiumagara na makihunduka mamenyerere utugi waku reke ukorwo uri iguru riao wega waku reke ukorwo uri iguru riao kiugo giaku reke gitutongorie maundu-ini mothe Jehova tugitire riria tugukorwo tumagarite riria tugukorwo twi mihango-ini itu ya maundu maitu tugitire uturiire na uturuirire ni wega Ngai wa iguru ni wega we thamakaga thi no gathamaka matu-ini twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru kigongona gio thingu we thamakagira ngoro cia andu aku na meciria ma andu aku itikira gututhamakira tu ndukairio ngoro ni ithuĩ Jesu kigongona githeru Ngai kigongona kiama ndukae guka guturora ndukae kurwo ni hinya ni ithuĩ ni tondu twi wira wa moko maku ririkana watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi ririkana twi wira wa moko maku ririkana twi wira wa moko maku Ngai Jehova Jire ririkana twi wira wa moko maku Ngai igwetha ni tondu wa uhoti na unene waku turirikane hotanira kanitha waku mahinda ma marigiririo nigetha wiigwe na wimenye utige kuhorerio utige gukirio ni tondu niho turorete Ngai wa iguru ruwirira kanitha waku ririkana we niwe mutwe wa kanitha ririkana we niwe uragurire kanitha Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ririkana niwe mwene kanitha niwe kiongo gia kanitha ritwa riaku rirotugira ririkana kanitha waku uri guku muhuro wa riua andu aria makwendete na aria makwambararagia na manaroho aria matari marainamirira mihianano na aria matari marethahia na andu anja Ngai kigongona kia matu-ini ruirira kanitha waku ruirira kigongona giaku ruirira wira waku Jehova tutaranirie hamwe na aria ukuruwirira ni tondu ithuĩ tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku no tungitikirika niwe ri Jehova twakwambararia na tukugoce na tuge wi mutheru na tuge wi hinya muingi na uri uhoti muingi we wi Ngai mwihokeku wi Ngai muiguatha wi Ngai muhotani ni ndagutugiria muno we Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno we muthingu muno na we mutheru muno we tacenjagia no tagarurukaga we Ngai uiguagira andu ake tha tuiguirire tha we Ngai urekagiriria uhoti wake moko-ini ma andu ake rekereria uhoti moko-ini maitu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni kuhuthia ni micitu ni tigetha tukwambararia na tuge wi mutheru ni thengio ni gutuhotithia gukugoca rucini ruru ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno thengia meciria mathuku thiini witu thengia ngoro cia guthugunda maundu ma waganu thiini witu reke miri no itu ithere na igacire na tuike hekalu yaku kuna ritwa riaku rirotugira iguru ririo ri nikuo kuri athuri aria 24 iguru riu no kuo kuri ciumbe inya iria imuoyo iria ikugocaga muthenya no tuku na itinigaga aria marutaga thumbe ciao mitwe magaturumithia mothiu mao maguru-ini maku makiugaga guthera niwe kurathimwo muru wa Daudi we wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai twanyitithanio tungata uyu no tungata wa matu-ini uria tureka guku thi wikwo ku iguru ni gukugoca turakugoca ni gukwambararia turakwambararia ni utugi waku turanenehi muno ni kuhera turahera mehia na mawaganu maitu turirikane we Ngai wa iguru tuhotanire we muriithi wa riithi we ndagitari wa mandagitari we Ngai munene we uiguanagira tha we hotanagira andu aria maguthaithaga we hotanaga no kahe andu aria makuhoyaga twahoya kuoherwo na gutherio na kwamurwo niwe ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we uikarite giti-ini gio thingu na gio theru ni twakwambararia na tuiga wi mutheru na ni uri hinya ni uri uhoti muingi ni uri utorania munene ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru muthamaki wa thamaki ni twagutugiria muno twanirira na mugambo munene tuiga wi mutheru twanirira na mugambo munene tuiga ni uri hinya tuiga na thauti nene tuiga ni uri uhoti
twanirira twiga ni uhotaga maundu mothe ni uhotaga maundu mothe ni uhotaga maundu mothe we niwe Jesu kigongona githeru we niwe Ngai witu na niwe munene wa nene we niwe muthamaki wa thamaki na ririkana turi andu na tutigaine gutumithio thio witu gite-ini giaku giothingu na giotheru ni tondu gite giki muhano wakio ni tariwa na ni githeru ona gukira riwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni wega Jesu kigongona githeru twiga moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu turirikane tu andu no mariganirwo ni ithui thi no iriganirwo ni ithui arata no mariganirwo ni ithui no we ndukae kuriganirwo ni ithui ndukae kuriganirwo ni ithui twiga hariwe muthamaki munene wa nene tugikwira wi muthingu na wi mutheru na ni wega ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Yeah.